Ikundi ici na iria ikoretwo igitwarithia mihango ya gicigo-ini gia Thika ikoretwo thabari-ini ya gwikura kuma thina-ini, o gikundi gikiruta maguru ngunia na kuhurithania meciria mubango ari gutigirira ni meyukiria. Matongoretio ni Pauline Wanjiru na uria ni murugamiriri munene kuma gikundi kimwe gicagi-ini gia Kiandutu maugite thabari iria thirikari yambikire mwaka-ini wa 2014 ya kugacirithia miturire yao na njira ya kumahe mbeca cia gwikuria ni thiete wega. Hindu yangi tukiheo ni twakoretwo turemereirwo ni kuriha mugunda twaguraga, na mbeca icio twaheo ni twahotire kuriha na mugunda ucio tukiona tukigia nginya na taitu. Gitu ni kia andu 15 na turarima mucere na nituigite ng'ombe iria cituheaga iria, nitwendagia iria na nitwendagia thumu. Imwe cia ikundi citaririe ni ihotete kugura migunda na kwambia urimi, guku ingi ikirahira kwambatĩria ikiro ngũrani cia muturire, thirikari nene igicokerio ngatho ni kwambia mutaratara uyu. Kwa ihinda riri ningi ni twaheo ingi na ni njui ni igututeithia tondu mugunda ucio ni twahandire miti ya maembe na tukihanda miti ya macungwa na ni cituteithagia. Na mucere riu ni tugethete twi rita ria keri na nikio tukire kuheo mbeca ici nigetha tuhote ku expand na tugure mugunda uria tukuhota guthii na mbere na kuongerera production itu. Akiaria hindi ya uheani wa ceki njeru kuri ikundi ici, mubunge wa Thika Patrick Wainaina augite kigina giki kiri na uhoti wa kugacirithia miturire miingi kungikinya ati kiraheanwo na njira ya waragania kuri aria marabatara mbeca. O gurubu no nginya tukathi tukamenya nikireka kana ina andu aigana, tukamenya andu aya ni ariku. Riu umuthi uyu gutire gurubu iheanagwo itekitwo thara vetting, na tugiatiriri hau kuma hau niguo riu twanjirie gukinyira andu aria magiriire. Ongereire ati kuma thirikari igathike mubango uyu makiria ma ikundi 500 ni ihotete kugunika, aingi makiambiriria tabarira cia mamirioni ma mbeca iria augite ni ikinya inene hari thabari ya kumakura ukia-ini. Ino ni cycle itu ikwerekera ya kanana ya kuheana uwezo, na umuthi ndakena tondu ni tuhete grupu makiria ma 500 na umuthi ni twaheana milioni 6. Uheani wa kigina giki wambiriirio ni thirikari ya Jubilee yaingira wathani-ini iri na itanya ria kunina thina, ng'aragu na kugacirithia ikiro cia atumia kuma matura-ini. Handu-ini ha Kameme TV kuma tauni-ini ya Thika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Matthew Ndung'u.